wa kindu gigwitwo urimi na muno makiria kindu gigwitwo uhuthiri wa kindu gigwitwo biogas. Wewe murimi wi hau wina ng'ombe ciaku na gikorwo hi wina indo ingi ingihota gukorwo igiguteithiriria kunyihia kindu gigwitwo ikoni thogora wa thitima gukorwo kihota kuruga na kindu gigwitwo biogas, tondu kuringana na githomo kiria kinini kia ngirigaca ndathomire kuria Miritho Secondary tana drop agriculture. By the way, I don't know why I dropped agriculture. If I knew ningiathire na mbere nayo no ndakikire business hai thuru ni tugamera guku mbere no ni kuri gas kiumaga riria maima ng'ombe makioyo matukanio na gasio wita murimiri no muhuthire nigetha everything kana end product kana reke njuge maima ng'ombe basically that, because that's what it is matikorire kana ndugakorwo ugite gicoro ni gicoro niwe gicoro yes ndagita gicoro gitikae kurira nigetha ukihuthira muci waku. Twina Daniel Mugai niwe country commercial head kura mwena wa Home Biogas nigetha tutaririe tungika atia ta murimi na wewe hau uratwirorera wi murimi all our 47 counties tonu jodu ni makiri ma kundu gutiganite muno makiria murimi wa ng'ombe ni atia ungihota gwika nigetha utigirire end product yaku ya ng'ombe ciaku ni yagi guteithia. Uhoro waku mwega ndagithagio rimwe yes koro ima ni kwega muno ukwakora mbura ndauma mwena wa Thika yes ndakora mbura Thika ni ukiarahukire tene ndiraigua jamu iri rakorwo barabara yothe ndirahutika jamu nene na gwiciria Nairobi kwina maundu mega yes na Thika ni kwega yes niguo ndakora Nairobi ndakora mbura na no njega uko ni kwega na yanjia kura rucini by the way ngianjia guka kindu around 4 something niguo kwanjirie guthuthua for something okay na wewe na umire mbere yako yes no ginya tukimathe yes abo mageithie coke tugithie na mbere thank you muno niguo rira kwirora gugeithia mwirori wa Kameme TV ora hothe ari hamariro jetagwo Daniel Mugai tutagawira na kambuni ya Home Biogas yes turutaga wira na arimi othe a mahiu mostly arimi a ng'ombe no toguo wauga murimi no one value kana no one umithio thini wa gicoro kiria kiuma thini wa ng'ombe yake yes na tukoretwo tukirutira na arimi makiria miaka 10 okay tukimateithia uria mangihota kuongerera faida ya urimi wao niguo uria mangihota guthondeka value kana kwagirithia gicoro kia ng'ombe ciao yes na thini wa githomo kio muthi tukumathomithia uria mangihota kuona value niguo uria mangihota guthondeka muturira wa makiria niguo yes generally tondu ni njui on a background yaku ni urimi yes urimi utari atia ni turahimbiria urimi na muno makiria urimi wa ng'ombe cia iria kundu njui andu marimaga ngono ng'ombe cia iria ni githunguri yes kuhana atia hakinya ni urimi ni wongererekete murimi no arageria gutari atia ground yes so otoguo uga niguo background yakwa ni urimi thomeire horo wa urimi university miaka na githomo horo wa uria urimi ungikorwo uri biashara yes na arimi ni marutura magirire okay tondu gicunjĩ kia 70% kia Kenyans aingi makoragwo urimi-ini kana makoragwo in rural areas okay yes aria twi town ni turi anini muno na arimi marutaga wita biashara okay koguo nione kanyamu kana ni urimi munene kana ni munini ucio niguo muturire wao ni uria we nani tukagira tugathie wira njiraga murimi ofisi yake ni mugunda ucio wake yes na koguo arimi ni marageria ni marekira effort kana ni mararuta wira magunu kwa makiruta of course kwina changamoto kana kwina mathina maingi thini wa urimi na maingi mamo ni ati arimi matirahota kuona umithio uria wagirire okay na ni tondu wa biashara yothe hindi yothe uraruta biashara maita maingi ukorwo ukirorereria faida kana umithio yes na getha uhote guthondeka faida thini wa biashara no nginya ukorwo kire urahuthira ni twitaga expenses ni kinini gukira kire urona ruwa si kwa ndiye twekire business no riu nayo turauga arimi urimi naguo turawita agri business koguo ni ciere ni iratukana it is actually a business tondu riu maita maingi twana korwo tukirora urimi tofauti na tario kuhanda tuturi tario kuhanda tari horo wa irio na ndu ingi matirimaga ati nigetha marihunie nda ciao kuhanda kwa kuhunia nda ni gwathirira ndu ingi mahandaga makaria magacoka makendia koguo kuri arimi aria mekuria aingi aria maratwirorera marutaga urimi wita biashara ni meciragia ni metagirira hau ni mekuona umithio ni mekuona mbeca cia kurihira ciana cukuru ni mekuona mbeca cia gwika maundu ma kawaida na ni marageria na urimi ni mwega no riu kuri na changamoto cia urimi na one of the biggest challenge kana changamoto ina nene muno ya arimi ni garama ya urimi it's high tondu garama ya urimi e iguru riu tuge ni irio
irio cia ng'ombe, irio cia ng'ombe, yes, ni dawa cia ng'ombe, ni fertilizer, indo ciothe ciguru. Koguo murimi ni arakorwo ena challenge nene ya kuhota guthondeka faida. We ni ararima ena ng'ombe, ni arahe ng'ombe irio, ni arakama iria, ni aratwara ndĩri, no kiria kiroka thini wa muhuko wake gitingihota kuriha ngarama iyo. Koguo arimi ni marabatara support. Na ũũ twenda kumathomithia umuthi ni njira ĩmwe ya kunyihanyihia ngarama. Ngarama. Tondu tugaga nigetha uhote guthondeka faida thini wa biashara. He maundu meri ungika. Undu wa mbere no unyihanyihie ngarama ya biashara yaku. Ona utekuongerera kiria kiraingira. Noguo niguo andu aingi mekaga. Ona biashara nyingi wona ngarama nyaingira yathi iguru, expenditure maundu which I think ona gotagwo ni gwika thirikari-ini. It's a no-brainer. Yes, so come, it is the easy one. Yes. Na iyo ingi ni kuongerera income kana kuongerera kiria kiraingira. Koguo ugakora murimi either no ongerere, no anyihie ngarama kana no ongerere kiria kiraingira. Na kunyihia ngarama ni imwe ya njira iria huthu. Nayo niyo tukumuthomithia umuthi ni ati anginyihia ngarama. Na tondu ngarama ya murimi to kuhe ng'ombe irio, kwina ngarama ona yake we mwene. Tondu ari na expenses yake we mwenyewe ku mucii, na angihota kunyihanyihia expenses icio ciake ni akuhota gutigwo na kanyamu muhuko. Koguo githomo kia umuthi ni tukumathomithia uria mangihota kunyihanyihia ngarama yao nigetha faida yao ikorwo inene. Yes. No tukieni horo wa biogas. First of all togweta murimi wa ng'ombe icejia. Orara ng'ombe ucio tiga ciiria nya cia nyama tugikirithagia kweri guku. Maita maingi ni tuge ndi mahiu mothe, no ng'ombe ya iria ni yo huthu tondu andu aingi ni mahotaga kwika kindu etagwo zero grazing. Koguo riu horo wa gicoro kia ng'ombe gikorwo kinjira huthu muno gukirogota. Koguo ino ni ng'ombe ihandu kana ng'ombe ici tuge ng'ombe thini wa compound yaku. Na ni ukuhota kurogota gicoro kiu ugikire thini wa biogas. But also uguo akiuria to nginya ukorwo ni murimi wa ng'ombe, no akorwo na ngurwe, no akorwo na nguku, kana no akorwo na mahiu mothe mari angihota gukorwo ni arogota gicoro kiiganu. Kuri andu mahuragira makanjuria ndina thungura, ndina mburi. Ni cikuiganithia kweli. Riu ni moragi uguo. Na biogas no ihuthire ona indo icio ciothe. Undu uria munene ni ati kana ni kuhota kuona gicoro kiiganu gia gwikira. How enough is enough? Kiiganu ni kuga ati tuge minimum. Yes, exactly. So basically nigetha uhote ku run biogas na ndio kana igiamba gutariria what it is, maybe that is better, but basically tu gucoke kuria kiu ri urabatara kindu ta ndo igiri cia gicoro o muthenya. Ona icio ni ta kilo ta 40 kana 50. Ya kilo 20. Koguo kuona kilo 40 nginya 50 kuma kwi thungura kana mburi no ikorwo i challenge. Na tugaga technology yaguo ni guka ihuthie wira waku. Yaguo ni guka irituhie muturire waku. Koguo nikio tuga preference tuheaga andu aria mundu wothe wina gicoro kiingi. This is undu nuga giki ni kindu wina kio. Urabatara guthi kumatha kwa neighbor kana gwetherera. Koguo ni njira huthu muno ya kuthondeka value. Koguo mahiu mothe tuge no mahuthike. No riu ni kiuria ni kwiria atiri ni ukuhota kuona gicoro kiu kana ndo icio igiri kana kilo icio 50 o muthenya. Haya twaruga tutaririe mundu igwa biogas ria mbere. Anaga ndariga no ngithomithio. So I think ni twatho apart of it twathomithio ni twakaga ati tene but kienyeji tondu riu ni njura ni professional. Biogas ni kuga atia? So utaramu wa biogas ni ukoretwo ku kahinda karaihu. No uhoro wa andu gukorwo makimenya uria rutaga wira ni imwe ya technology iria andu matamenyete muno. Tondu creating awareness yayo na ndacokia gatho muno ndu wa gutuhe kanya gaka nigetha tuhote guthomithia murimi uhoro wa technology tondu maita maingi arimi mationaga kanya ga guthoma uhoro wa maundu. Na twiragwo nginya thiini wa kirikaniro andu moraga ni undu wa kwaga umenyo. Koguo riu umenyo ni kindu gia bata. Na koguo biogas ni technology ihotaga kuhuthira kindu giothe tuga ni kindu giothe kingibutha tumitaga organic waste. Kindu giothe kingibutha organic waste. Koguo to mai ma ng'ombe peke yake ona kuri andu mahuthagira irio iria ciatigara kindu giothe kingibutha irio cia nyumba irio ma nyumba. Koguo ni kindu giothe kingibutha ni tuhotaga guthondeka technology ati thiini wa technology iyo kuri na bacteria kana tunyamu twi muoyo tuhota gutuaga gicoro kiu. Twatuaga gicoro kiu ri ukagia na gas.
gas ĩngĩakana ta gas ĩno tũrugaga nayo. Gas yuma hau ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo methane. Methane gas. Methane, CH4 arĩa tũraririkana chemistry. Na methane ĩyo rĩ nĩ combustible and it's a natural gas. Tondũ tũgĩthoma atĩ thĩinĩ wa atmosphere bado twĩna methane. Koguo nĩ gas very natural na nĩ gas very safe. Okay. Na gas ĩyo nĩ tũhotaga kũmĩthondekera tũkamĩtwara nginya riko ikaruga. Ikahota kũruga. Na igacoka thĩinĩ wa biogas ĩyo technology na nĩ kĩndũ tũrehaga, nĩ kĩndũ tũthondekaga, tũgakũrehera, tũkamĩkĩra. Okay. Na igacoka igakũrutĩra gĩcoro. Koguo kĩrĩa wacoka wekĩra kiumaga kĩrĩ thumu. Mwena ũrĩa ũngĩ. Oh, okay, the end product mwena ũrĩa ũngĩ, alright. Nĩ thumu. Na nĩ ngũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga thumu ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Okay. Gũkĩra thumu wa kawaida ũrĩa tũthondekaga. Tondũ tũthondekaga thumu wa kawaida. Compost, tũmĩtaga compost. Ũrĩa twekaga atĩ ũkanyia ũkanjia kũruta ndogo. Tacokanagĩrĩria. Tũkĩrinda marigũ kũu na matumbĩ. Yes. So nĩ ĩcoka ĩkaruta thumu mwena ũrĩa ũngĩ. Na thumu ũcio ũkoragwo wĩ very nutritious. Kũrĩ mĩmera. Tondũ ũndũ wa mbere ũkoragwo wĩ in liquid form. Okay. That is one important point ingĩenda mũrĩmi anyite. Okay. Atĩ irio ciothe cia mũmera ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cindukanie na maĩ. Okay. Tondũ mũmera ũrĩaga na mĩri. Mũmera ũrĩaga na mĩri. Koguo na rĩrĩa wekĩra fertilizer kana wekĩra thumu thĩinĩ wa mũgũnda waku, no nginya make sure nĩ waitĩrĩria maĩ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũmera ũngĩrĩa thumu, ũngĩrĩa irio citarĩ thĩinĩ wa maĩ. Okay. Na tondũ thumu ũyũ uma wĩ thĩinĩ wa maĩ kana umaga wĩ liquid status, irio icio cia mũmera cikoragwo ci ready. Na mũmera nĩ ũhotaga kũrĩa irio icio rĩrĩa ciho. Okay. Na rĩrĩa ciagĩrĩire. Okay. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũma ngwĩre atĩ thumu ũcio umaga thĩinĩ wa biogas nĩ wa bata mũno. Na arĩmi arĩa mena biogas actually no makwĩre makĩgũra biogas ithiĩte mbere magũraga nĩ tondũ wa kũruga. Magacoka magoka makĩrealize atĩ thumu ũyũ ũrauma thĩinĩ wa biogas wĩna bata makĩria nginya gũkĩra kũruga. Nginya kũruga kwenyewe. Rĩu angĩ amagoka nginya makagũra ya kerĩ. Makauga rĩu niĩ ndĩrenda. Ĩno nĩ ya thumu peke yake. Ndĩrenda rĩu niĩ nyongerere thumu. Okay. Nyongerere thumu nĩgetha tondũ ndona thumu ũcio nĩ wathondeka mũgũnda wakwa. Na nĩ ngũka hau ha thumu tondũ hena bata makĩria mũno. No nĩgetha ndĩkĩrĩrie njuge atĩ biogas ĩyo ĩkũhe indo igĩrĩ. Okay. Ũgekĩra gĩcoro. Kĩrĩa gĩcoro kĩu utangĩkorwo nĩ gwĩkĩra biogas nĩ atĩ ũngĩka nakĩo. Gũtirĩ. No gũthondeka no twagĩitaga mũgũnda normally twathiĩ he andũ gĩcoro tondũ na kaingĩ ũrĩa ng'ombe cia gĩcagi ikoragwo ihana rĩ harĩa mwakĩire rĩ na hau nĩ harĩ kamũgũnda koguo he handũ kĩonagĩrĩrio igathiĩ na rĩmwe nĩ kĩũmagĩrĩra koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka nakĩo. Exactly. Koguo hakanora mũno hau nĩ hakũraga irenge rĩmwe. Exactly. Noru mũno. Exactly. So tũruga atĩ gĩcoro gĩgĩtiga gũthondeka thumu rĩ ndĩrĩ ũndũ ũngĩka nakĩo. No biogas nĩ ĩrakũhe kanya ga kũruta mwaki mũtheru. Na gacoka ũkaruta fertilizer ĩyo ngĩonire ũkamĩona ĩna njĩra njega makĩria. Koguo biogas ĩno nĩ faida. Actually niĩ njugaga gũtirĩ mũrĩmi wothe wĩna ng'ombe kana mahiũ ũngĩhe gĩtũmi gĩa gũkorwo atarĩ na biogas. Nĩguo nĩ gũkorwo agĩteanga gĩcoro kĩu. Ndagũ nĩ kwagĩte tondũ ndarora ngarama na nĩ tũgũka hau ha ngarama ĩrĩa we mwenyewe ahũthagĩra. Na ĩrĩa biogas ĩngĩmũsavĩra gũtirĩ mũndũ wĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo atarĩ na biogas arĩ mũrĩmi mũnini. Tondũ biogas umithio wayo nĩ mũnene makĩria. Na rĩu tũkĩendia ũhoro wa mũrĩmi mũnini rĩ nĩ mũrĩmi wĩna ng'ombe ta cigana ũguo? Tuge mũrĩmi wĩna kuma kĩndũ ng'ombe igĩrĩ. Tondũ wĩna ng'ombe igĩrĩ nĩ ũkũhota kũrani biogas. No rĩu maita maingĩ nĩũkoraga mũndũ kwĩna kuma ng'ombe igĩrĩ nginya ng'ombe ta 20. Ũcio no ũkiuge nĩ mũrĩmi mũnini. No rĩu nĩ ũgũkora kwĩna mũndũ wĩna ng'ombe 30, 40, 50 gũthiĩ na igũrũ. No onake ũcio no ahũthĩre biogas. Ũrĩa agũkorwo nĩ atĩ biogas ĩno ndĩngĩkĩhota kũhũthĩra gĩcoro kĩrĩa gĩothe nakĩo. Koguo nĩ agũkĩhota tondũ nĩ kĩrĩ limit. Tũiga wĩkagĩra ndo igĩrĩ o mũthenya. Koguo ndũngĩgĩkĩra ndũngĩkĩra makĩria. No tondũ biogas ĩrutaga wĩra ta mũndũ by the way. It's a biological process. Nita na heaga andũ example ya biogas na ijue nĩ mekuonio nĩ tũkuonio clip ĩyo. Hena handũ ũrekĩrĩra gĩcoro. Na biogas ĩyo ĩna handũ gĩcoro kĩu kĩraingĩra. Yo no tũmĩte nĩ ta nda ya mũndũ. Na wona gĩatoka gĩathĩo rĩ na twaruta gas twatwara riko rĩ na gĩcoro hena handũ ĩraumĩra. Na koguo ndũngĩmĩ overfeed. Ndũngĩrĩa irio nyũngũ ng'ima ũmũthĩ. Ana ndũngĩgĩkoma. Na ningĩ ndũngĩkĩaga kũrĩa ningĩ nĩ ũkũga hinya. Koguo nĩ tũthomithagia mũrĩmi ũrĩa arĩmĩhũthagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũhote kũmũhe umithio. No arĩmi aingĩ thĩinĩ wa Kenya tugaga gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa arĩmi aingĩ nĩ arĩmi anini. Ng'ombe 2, 3, 4
ithano. Yes, exactly. Acio nio andũ aingĩ arĩa me tũkoraga makĩrĩma na acio nio tũngiuga mara drive economy ya ũrĩmi tondũ nĩ oingĩ tondũ andũ arĩa mũndũ oiga atĩ nĩ ararĩma ng'ombe nyingĩ nĩ anini mũno tondũ tũkiugire now cost of production ikĩrĩ o igũrũ is very high. Exactly. Tugire ona ko garama ya kũrĩma ũrĩmi igũrũ koguo arĩmi arĩa mararĩma ng'ombe nyingĩ ti aingĩ gũkĩra arĩa mararĩma ng'ombe nyingi na koguo hau niho impact ĩrĩ nĩ harĩa ũiguaga the where the 80% is coming from it is where the small scale farmers are. Koguo iyo niyo technology na nĩ njũĩ nĩ tũkũhota kuonio na niĩ ndĩrauga nĩ technology ĩrĩa mũrĩmi wothe wĩna ng'ombe igĩrĩ gũthiĩ na igũrũ agĩrĩirwo nĩ kũ make sure atĩ nĩ amĩetha nĩgetha maũndũ marĩa tũkũgweta ũmũthĩ ma ngarama ĩrĩa gũ save na umithio ũrĩa ekuona atuike wa kwĩgwatĩra. Tukĩharagĩria video in terms of gũbanga na nũmĩtie topography haguo nĩ gũkorwo hahana atĩa harĩa ũkũiga kĩrĩa tuge biogas yaku. Exactly. So tuge biogas nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ biogas cienjagĩrwo thĩ ikenjerwo irima igakunĩkwo na kũu thĩ cithondekwo cia mahiga na nĩ kũrĩ biogas cia kisasa ĩrĩa yũkaga ĩ ready ikaigĩrĩrwo handũ igũrũ. No generally speaking nĩ ũrabatara gũkorwo hakiri handũ flat handũ haigananĩru nĩ tondũ weno tũrauga mostly no ya flat ĩno ona ĩrĩa ĩngĩ most of the time nĩ tondũ ona wakĩenja rĩ at the end of the day nĩ ũrakorwo hakorwo harĩ even hatarĩ hainamu na wĩra ũrĩa ũkĩrutagwo no mũnini nĩ gũ flatten kana kũiganania na ũgakindĩra wega tondũ kĩndũ kĩu kĩaigĩrĩrwo hau nĩ kĩndũ kĩritũ tugaga nĩ kĩndũ kĩna almost tani ta 5 tondũ tũgwĩkĩra ĩkĩanjĩrĩria yaigĩrĩrwo twĩkagĩra maĩ ta rita ta 2,000 nginya 5,000 na tũgacoka tũgekĩra gĩcoro kĩndũ ta tuge kilo 500 ũguo nĩ kuga biogas ĩyo yakomera hau gũtũraria ũhoro wa kĩndũ ta 5 ũguo in term of safety ona ndĩngĩiywo gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩiya nĩ nditũ ndĩrakĩona mũici akĩgagara nayo ndangĩhota koguo nĩ ĩbataraga preparation no preparation iyo nĩ tũhotaga gũtarĩria mũrĩmi nĩ twendaga gũtwara mũrĩmi ikinya gwa ikinya tũtimũtiganagĩria koguo twanjĩrĩria rũgendo tũkũmũtarĩria ũrĩa gũthiĩ na gũkorwo rwĩ rũgendo rũhũthũ mũno atĩ wona anjĩrĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa kahinda karĩa agũkorwo akĩmĩkĩra within a very short time akanja kũhũthĩra mwaki no tuge nĩ ũgũbatara space kuria guothe ri koguo nĩ ũgũbatara space ya kũmĩiga ta mostly tugaga nĩ ũgũbatara about 9 to 3 meters rĩu ũraihu wa mita 9 nginya mita 3 na ĩgũbatara handũ he ĩkũhota ku access riũa sunlight sunlight tondũ rĩu tugire kwĩna bacteria cikũrĩa thĩinĩ ciraruta wĩra na nĩ cirabatara ũrugarĩ koguo nĩ ũgũbatara handũ ĩra access riũa ningĩ nĩ ũgũbatara handũ secure tondũ nĩ investment nigetha ningĩ wona akĩmĩkĩra handũ gakĩmĩkĩra handũ ningĩ andũ magĩgĩũka mamĩanange koguo mostly tũkoraga mũrĩmi wothe wĩna kuma kĩndũ kũtobanĩka gũthiĩ na igũrũ nĩ akuona space ya gwĩkĩra biogas kũrĩ andũ onangĩ me thĩinĩ wa smaller spaces ta rĩngĩ ta 50 by 100 na ũgakora bado no arona space kũringana na ũrĩa mũndũ ebangĩte mũciĩ wake no rĩu hau hatikona thĩna tondũ mũndũ angiuga nĩ akwenda gwĩkĩrĩrwo nĩ tũmũceragĩra tũgakĩrora tukona kanena space tukarora hamwe nake na tũkahota gũkĩmwĩra kana haha nĩ kũiganĩra. Na rĩu tondũ wagweta riũa nĩ ũnjĩrire kĩrĩma nĩkuo andũ aingĩ mararĩma barangĩ ndũti experience aga heho mũno tiga andũ aya atarũa so nĩ constant sunlight kana no ũtheri tu handũ he gũkorwo na kĩrĩa bacteria tondũ nĩ njũĩ kũndũ kũhehu na kwĩna arĩmi mararĩma kuo as long as nĩ receive ũtheri that's enough. So nĩ kĩũria kĩega mũno by the way actually nĩ ndĩrabatara atĩ ikorwo ĩrĩ direct sunlight nĩ ndĩrabatara direct sunlight for sure but ona rĩrĩa kwaheha tondũ rĩu Nyandarua twĩna biogas Nyandarua nĩ tũrekĩra biogas ĩkoragwo kĩragwo nĩ kũhehu makĩria no rĩu twendaga tondũ kũu thĩinĩ wa biogas ĩyo thĩinĩ wako kwĩna very high temperatures as well tondũ nĩ maĩ nĩ liquid nĩ reruga koguo na temperature cia kũu thĩinĩ ci igũrũ no nĩ twendaga rĩrĩa gwacenia rĩrĩa kwagĩa kariũa biogas ĩkahota gũkinyĩrwo nĩ ũrugarĩ na biogas ĩyo ĩkoragwo ĩthondeketwo na black material koguo nĩ ĩkũhota kũgucia ũrugarĩ na ĩkaiga no kĩrĩa kĩratũma njuge ku access nĩ atĩ ndũngĩmĩakĩra rungu rwa mabati ndũngĩmĩaka rungu rwa mĩtĩ ndĩgũkorwo ĩ efficient hĩtugaga efficient nĩ wenda wagũra kĩndũ ũkona umithio ũrĩa wagĩrĩire
koguo ri nigetha hote kuona tugaga tukorwo i optimal kana hote kuona umithio ra munene makiria ikorwo iri handu irahota ku access riwa i handu open na ona kwagea heho no ikuruta wira of course riria kwagea heho ni gukona very minimal ni ku minimize output just like all of us ona ithurira kwagea heho we are not as active etigo because it is natural process but we get job done nugo tugaga ona biogas riria kwagea heho ri no ikorwo itari at its best but it will do the job ni kuruta wira ni ukuruga uri urugaga kawaida ni ukuona gicoro kiria wonaga nona ni ukuona kawaida koguo ri tutiukaga ati heho na ningi tuturi bururi mwega muno hinda ya heho ni nini tukona meri iri 3 iria ina extreme igakorwo meri iyo igi kwina weather njaga muno koguo tuge biogas normally iona yekirwo in a lifetime ya mwaka mugima ni ukuhota ku enjoy mathaa maingi ma kuruga utari na downtime irio ngiuga ati for sure ndirahuthira na ni ndacoka thiini wa makara na ngo yes na ni kagati tiga kuruga ri ni onaga ni kiuria kiega muno me look forward to the day ginya irikira amaguta ngari ni njara no ni kiuria kiega muno na ni ngwiciria technology ni ratutwara ku tondu kiria kiumaga thiini wa biogas ugo tauga ni methane gas na methane gas no ihuthike mostly ihuthaga kuruga kana kuhiuhia iyo niyo tuhota gwika very easily ati ni ukuhota kumiruga nayo riko uria twakagia gas ire tuguraga ri no tukuona yakanaga uguo ni mwaki wa blue mwega muno mutheru muno na igahota kurugira wega muno na ni ugucoka ni tukuona haria na ni ukuhota kuona ati ni uhota bado na gwikira shower no hote gwithamba na mai mahiu no hote gwithamba na mai no na mwaki ucio wa blue mwaki ni the same exactly huo ni mo connectagira mundu exactly ture atumia tutigakihe tondu ture ha technology yo na tukamurehera system yo tugacoka tukamurehera riko tu cio niyo system urame ne komete haria ni ndona urio kugaga ni ndaihu na hau arekira ni ho ikagirirwo na riu wona wekira na agacoka gekira mai na wona wekira mai riu ku thiini kwina bacteria no gakoroga ugakoroga agacoka riu agacoka agafeed ni kwata riu ni gukorogera agakorogera thiini wa ndo acoka kahora tai na stress akeikirirwo hau ni kawira ka ndagika 5 ndagika 10 wona ekira ri agacoka riu ningi nitona ni arainainia nigetha bacteria ciguane wega no riu output ni ati mwaki uria aruga naguo ni mwaki mutheru niona mutumia ucio ni mutumia mukenu tondu riu mutumia ucio mbere ahuthagira ngo ni ng'ombe cigana na makara uyo na ng'ombe ta 4 uguo average murimi wa ena ng'ombe ta 4 uguo koguo output ni ati mwaki ucio urauma uri blue flame na nduri na ndogo na ndungimucina na nona nginya tuthufuria turia araruga natuo ni tutheru koguo ni kuhe mutumia ucio nginya kindu twitaga dignity na ndona uri okugaga haria miakire ri in terms of kumigitira tondu nacio ciana no we safety ciana cio no cio tare bouncing castle zikarugaruga although the material is very tough ona actually ona we no urugarugire hau okay the only thing is mundu angikorwo na kindu sharp ni agutura ni aguthesha nayo ni gukorwo iri big risk tondu ni guiturika ni guturika no ngwenda kuga atiriri ngugaga ati guturaga uhoro wa shower na kuona na kuruga nguga uhoro wa shower na kuruga ona kuona no wikire matawa okay no riu challenge ya kuona ni ati ti matawa ta mathi ti matawa maya turona guku maita maingi koragwo itoria twahuthagira tawa wa karabai iko no wahuthire tawa wa karabai kanyitira karabai tawa wa karabai twahuhagira o etagwo spirit lamp wa pressure wekaga uguo kikaruta mbere kagirwo ukahura uguo pressure agakana no wanyite so uguo niguo rutaga wira na from our own technology tondu ni kambuni rutaga na ni kambuni ya Israel koguo tutonaga it's not efficient murimi kuhuthira gasi kuona tondu ni turona ati solar na thitima no cikorwo ci cheaper no gucoka hau wauga ni ati technology ni guturoria hau tondu umuthi no uhuthire biogas guthondeka thitima tondu no ungikira biogas thiini wa generator ni kuruta mwaki ungihota kuhuthira na maundu maria mothe ndagwika atia tofauti ikoragwo i skill kana hihi garama ya gwika uguo ritagwo investment ingigura biogas njoke ngure generator njikire ndute wira ucio ni the same na kuhuthira thitima kana the investment is going to be high ni kuri andu moragia ati no ikirwo mitungini macio ni maundu maria mothe tukiuga magiuka no ukirora hari uri wita murimi ri tuga ati tutekura maundu macio manene ri
where I am right now, what can I do with it? Okay. No hote kumikira gwakwa. Yeah. Na hote kwaje kuruga. Na mainly cooking tondu kaingire turugaga ni ukuruga breakfast, ni urugire lunch, na hihi ni uraruga hwaini. So if ni nakuhonokeria na tariu mutungi wa gas thaici wina uru kwanja uria gituingire hau. Hau ni handu ha bata muno na nginya kuri bururi. True. Kuri bururi. Kumia kirathirire ni ndathiite gucerera PS. Wow. Wa Ministry of Environment. Okay. Ni tondu thiini wa Kenya gicunji kia 80 kia Kenyans, 80% of the rural people are using firewood and charcoal. Marahuthira ngũ na makara kuruga. Na that means ni gutua miti. Ni gutema miti. Na hena ũgwati mũnene mũno. To he ũndũ wa gũtema mĩtĩ. Ona ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Kuhuhia. Tondu kuhuhia ndogo. Actually ataramu maugaga ati kuhuhia ndogo ithaa rimwe. Nitakugucia thigara magana mau. Wakurire ku. Na ndirenda kwenderia airori itu guoya. No, that is a fact. No nyita. It is very dangerous kuhuhia ndogo directly. Na kuu niguo turereirwo. Na ni ndugite githeri na ngũ. Mwathani ni agitugitirite mogwati maingi muno tondu ta githeri ri. Warugagirwo. Atunganagia githeri kimwe. Ukerwo ni maitu ngore githatite. Wakia makara. Na no ni matiakanaga. Ni tweragwo nigetha ngore githatite tukurie. Koguo riu uikara hau githeri gitigathate. True. No riu njuge ati uhuthiri wa ngũ ni kindu very dangerous. Ni tondu riria urahuthira ngũ ri ndwahota kuga no thuri mutheru. Also, like tuge even ni very stressful. Exactly. Rori kana ni twotuaga ngũ tweharagirie nigetha season ya hewe giukari. Twanjagia gutua ngũ cia June, July, May. Nigetha cigwe itara. Tondu ndungitua ngũ injigo itigwakana. It's very strenuous. Exactly. Na tariu guri ona gukiura kana kwagia heho ri ni kona a lot of stress. Kuri andu ingi aikari tondu riu ona gukuma gwatura ona gwakia it's already a stress. Na ni turenda gukinya handu ati ona andu aria mekura gicagi kana aria maikara kuria tondu ni aciari aitu na ni aria twikanagia nao tumahe dignity. Na dignity no ndirabatara gukorwo iri expensive. Ni tondu ni kumarehera technology iria irahuthira kiria mena kio. Niyo twitaga innovation. Na innovation ina kindu twitaga sustainability. Kindu kingi gutura hau. Wanyita tondu no ugurire mundu gasi. Is it sustainable? Ugakora gasi yo yathira ri. No we urahurira. No we ukahurira na unge. Ithu twe Nairobi therago. No sizi. Ni yahorire hwai. Exactly. Na riu actually kinyo gutumigira kinene kiratuma ona ithiru twi guku town ni. Actually ithu twi guku town. Ni ithu tusupport kuri uguo. Ni ithu tutumaga indo kuria. Koguo ri it is also a responsibility. Na maita maingi ni ukoraga rigio na muciari ni araconoka gukwira ni thirire. Ni araconoka ni aja gwakia makara na maundu ma muthemba uriku. Maundu ma muthemba ucio. Koguo ri njuge atiriri first garama ya murimi na ni tutarite na arimi tukona arimi ingi mahuthagira ngũ na makara. Na angi maga supplement na kagasi karia kanini. Okay? Koguo mostly mahuthagira indo icio ithatu kuruga na tweka mathabu na arimi tondu twekaga muno. Ni renda cemania arimi twekaga mathabu nao. Na tuonaga garama ya murimi ya kuruga irinjagira between 3,000 nginya 5,000 o mweri kuruga. Koguo ungika mathabu mahuthu thiini wa mwaka mugima murimi ucio akihuthira mbeca nini ahuthagira 36,000. That is 6,000 per year for cooking. Ucoke uthie mwena wa fertilizer. Thaici ngunia ya fertilizer imwe ni 3,000. Na tugaga for example ngoya mundu average wina eka imwe ararima mbembe huthire mbembe tondu nicio the most common. Murimi ucio ni akuhuthira around ngunia 4 cia fertilizer kimera kigima. Nigetha icio ni 24. Nduhandite iyo ni fertilizer. Nduremithitie. Iyo ni fertilizer peke yake. No the biggest challenge ni atiriri arimi aingi matika kindu twitaga good agricultural practices. Na iyo niyo challenge ni muno na murimi. Na ti rimwe andu arimi hi ni kurigwo kana rimwe ni kumenya no nduri no hoti. Na nduri no hoti. Ukamenya atiri mugunda uyu wakwa ike imwe ri. Waguo ike imwe ya mugunda guo ni gukuhe ngunia 30 cia mbembe. Okay. No nyita. No arimi aingi thaici mundu na ruta ngunia 3, ngunia 5. Ne sawa. No nyita sawa no guo. No ndareka kindu gitagwo optimization. Tondu optimization ni gwakorwo wina mugunda ike imwe ri. Waguo ni gukuhe ngunia 30. At least no gya kuona ngunia 30 ndukione ngunia 20. At least ukiuga 10 ni ciorira. Ciorira. At least ni ukireti half. Na hau niho tugucoka thiini ura gukwira garama ya urimi
tondu thiini wa biashara yothe na nyende guthomithia murimi thiini wa biashara yothe he kindu gitagwo fixed cost, mathogora mara matacenjagia, garama iria itagucenjia either ndukuhanda wina garama nwanyita ni tungikorwo wina nduka ukuhingura nduka for example njire murimi ukihingura nduka kana ni ukwendia kana ndukwendia no nginya urihe rent. Rent is a fixed cost. Ono ngia kuhingura mweri ucio no nginya mwene nyumba murihe. Ono ngihingura coke wendie soda imwe mweri mugima no nginya muri, koguo nigetha uhote kuriha mwene waguo ni gutara ukwendia soda cigana kana thwiti cigana nigetha ukamenya o muthenya. Nwanyita riu ni njikaga mathabu o muthenya ngihingura biashara njikaga mathabu o muthenya what is the fixed cost nigetha ngamenya nduka ino ndina rent ndina muriti wa wira those are my fixed cost. Ndirabatara kwendia kiwango kiigana atia nigetha nyambe meet fixed cost on a daily basis nigetha njoke thie on a monthly basis. So koguo murimi naguo ni kumenya atiriri thiini wa biashara yake ena fixed cost. Koguo the more atarahota kuongerera urimi wake niguo garama yake rathi iguru. Koguo tugicoka he urimi wa gunia tondu hau niho tumire. Arimi aingi matihota kurora atiriri what is my fixed cost tondu mugundo ona mugundo ucio winaguo wina garama tondu mugundo ucio ri bandu aingi matitaraga mugundo ucio winaguo ungiukomborithia no ukuhe mbeca no ukuhebia ngui icio rugaga nacio ri ungicendia no cikuhe mbeca no nginya ukorora maundu na njira iyo. Koguo maita maingi ukoraga arimi aingi matihotaga gwika mathabu koguo ona ndahuthagira ngunia icio 4 for example. Koguo maita maingi arutaga ngunia 5 ngunia 3 ngunia 4 which is not optimal. No korwo murimi ucio ni atumire ngunia icio 4 ahuthire ngunia icio 24 ni ekuhota kuruta ngunia ciake 20 na ngunia 20 ni ikuhota kuriha fertilizer na irie he muruti wa wira na atigwo na kanyamu. No agwa atumire ngunia imwe ona ndegukinyia mbeca we mwenyewe cia kwiriha. Koguo at the end of the day murimi ucio gukorwo ati ndirathondeka mbeca no gwikatia no kuhorani no rujoke he biogas uria guteithia thiini wa ngunia ici 4 ri tuona twagwikirira biogas ni tugaga ati no uhote kurenga by 50% mahuthiro ma fertilizer. Koguo no weherie ngunia 2. Wanyita koguo he ngunia tu 4 ri tuge ona watigwo ukihuthira 2 ici ngi wa supplement na fertilizer. Koguo ni waheria 12,000 kimera kimwe na tukona imera cigana 2. Koguo ni weheria 24 ucoke wongereire 36 wa save cia mwaki icio ni 50 niguo. Koguo ri twira ni 50 kana 60 ni 60 36 24 plus 60 ni twiraga murimi ati wona wekira biogas kuruga na ngũ no anga kwenda gwaku no kuri ukenda gwota mwaki tondu biogas kuruga ginya githeri ikuruga ginya githeri ikuheaga at least ikuheaga 4 to 5 hours of cooking on a daily basis. Ungimia kiugurite rimwe umihure uguo na mutumia ucio ahura haria eguo ni gwakana mathaa 5 kirumaniririo. Uguo ni kuga no no githeri ri ni gikuhia githeri ni ithaa rimwe kana mathaa 2 gasi-ini na giko ni kiahia no hote gukaranga. Koguo murimi ucio egucoka thiini wa kuruga na ngũ ni kwenda gwa. Koguo no tuge mbeca iria ciothe aragũraga ngasi na ngũ na kĩ ni ahota gũsave. Koguo ri warora na mura na mabebe kuri kundu kungi ndireiguire arimi marugaga na mabebe. He mundu uraheaga rugano ruu. How is it sustainable? I think it can be very frustrating. Mundu akiruga na mabebe it cannot ruga anything. Makiwa mabebe imagine. No rule it is how people are forced to live. Tondu kuguo na ngũ gutiri ngũ. No nginya muruge. That is the last thing you have to do. No nginya urie. Eating is a must. Jeraga mundu as long as you are alive no nginya irio na kuruga ni a must. Koguo ndungihota guseparate irio na mwaki. So actually mwaki is a basic need. I would actually consider it as a basic need. It is actually. It's a basic need. Koguo ri ni gukora warora ngiri 60 the return on investment actually is below 1 year. Kurigana na technology iria cikiri kuo na mathogora maria cirauma. Ngenda kuga atiriri technology no wona wagura ri ni guguserve between 7 to 10 years. Ni guikara iyo otorio guraga thimu ukauga atiri thimu ino ri ngomihurira miaka 2 miaka 3 miaka 4 niguo no marehire riu ingi kana hiyo ukende kwa upgrade kana kiure but nituge maita maingi thimu no ngikara nayo 3 to 4 5 years there is value for money niguo ni uguthie duka no gure ingi. Koguo technology tuga atiriri reke hikare ikuhe na 7 to 10 years no urasave ngiri 60 you're talking about 600,000
600,000 irio gukorwo saved within the lifespan of that system. Okay. Na hindi yo ri invested tondu ndikiwe ni kiri thogora Yes. ohana atia roughly Exactly. wa gukorwo uki-install. Yes. Na tondu otuguigire tukoragia haha njukiga arimi kaingi matikoragwo na mbeca Yes. cia ikimanjika. Yes. Ni wendia iria ugeka tu maundu ugathie cooperative ugakomba roni. Niguo. Marihi matari ati hari murimi uraigua okay. Thogora uyu ndingihota kuriha wothe. Exactly. Yes. Yes, so tuge biogas investment cost yayo kuri murimi wa kawaida ni iguru. Okay. Togo wauga. Tondu musi kuri arimi kindu giothe gianje gukorwo kingiri 70. True. It's an investment. Yes. Na ona kuri mukenya wa kawaida. Yeah. Tuge biogas in the market. Ranges. Sirarejera between 100,000. Okay. Girigana rimwe. Okay. Everything. Yes. Ugakorwo ni wathondekerwo, ni wekirerwo riko, ni wekirerwo faifo, Okay. ni wathomithio. Twina girigana rimwe Yes. ni ukuhota kuona teknolojia iyo. Okay. No otoguo ndauga kuri na teknolojia ingi cigiukite. Yes, yes. Na teru ni ukoraga teru ta biogas ira iho ta tukithiraga nayo ni tuhota kumendia a little bit lower price. Okay. Wakora biogas iyo ici irabatara kiruta 54,000. Okay. 54,000. Na uri utangihota ku afford 54,000 ni tuhota kumconnect na financial. Tondu ni tuhotete guthondeka ngwataniro na ndora maheanaga mbeca. Yes. Na makahota kuona nturauta wira mwega na makona kindu kuni kirateithia murimi. Okay. Na koguo makahota kuoya ngarama iyo makamuhuthiria makamwikirira nona icio tukweta 3,000. Yes. Agakora ona ari ha 3,000 mweri. Okay. Nona koguo tukogetwa ni gu substitute Ndanaigua uritu ira tuga ndanathie muhuko ongerera ngarama. Koguo o ira arahuthagira akoya agatwara haria agathie na mbere na kuhuthira biogas iyo akamirikia within a period of 1 year kana 1.5 year kana 2 years depending na murimi uria kuhota kuriha biogas iyo igatuika yake. Okay. Na akahota kuenjoy. Okay. Koguo ni tuhothitie maundu muno tondu ithuĩ tuonete garama kana affordability uhoro wa kuhota kugura ni ukoretwo undu munene muno. Interest yako tugikeria ni riri Ministry of Environment ni rayukirio ndu uyu. Ni marahiukirie. Are they tuge receptive? Very receptive. Okay. Very receptive by the way. There's a lot of support from the government. Okay. Tondu riu maundu ma climate change Yes, kana uhoro wa environment ni maundu global. True. Tuga ni maundu ona thirikari ya Kenya ithiite thiini wa thĩ iria ingĩ na ikaheana commitment. Yeah. Ati ithuĩ ni tukunyihanyihia uthukia wa rĩera na gĩcunjĩ kĩa 180. Koguo ona thirikari, this would be a practical way. This is very practical. Na thirikari nĩ appreciate. Okay. Na kwĩna maũndũ maingĩ no marathie na mbere. Yeah. Ona mũthĩ ndauma gũkũ he handũ ndĩrathiĩ conference Yes. ya carbon market. Okay. Na carbon market nĩ maũndũ ona thirikari ĩkĩrĩire mũno. Ũhoro wa ũrĩa carbon ta ithuĩ kana andũ arĩa angĩ mararuta maũndũ ma gũthondeka marĩa maturigicĩirie mangĩhota ku access carbon market, which is another discussion. Yes. No ũcio nĩ ũrahiũkirio mũno. Okay. Na nĩ tũraruta wĩra na thirikari Okay. nĩgetha tuone ũrĩa andũ aingĩ mangĩhota gũkinyĩrwo nĩ teknolojĩ ĩno na mahote gũteithĩka. Yeah, ona county nginyitira tondu devolution ni yagiukire guteithiriria. Exactly. Na githomo kiu gigitwarwo county ri. Yes. Aciari magunike tutiaga guys nethirire. Ego tabe twikiria tugicokeria ru tuhutie cia thumu tondu ugire tuke twambe tumeige hau ni tugucokereria nigetha tugikorwo tugikihinyitie maundu twari horo wa kindu gitwo biogas. We murimi wina ng'ombe igire ithatu gicoro giaku ukionageria handu gigathie no hote gukihuthira giguteithirie kunyihia garama yaku ya mwaki na muno makiria ona thumu uria ukuma hau ukorwo wi thumu mwega na ona kuruga wakiruga na kindu gitai na ndogo na ugathi na ma stress ma kutinda ukihurira mundu wa gasi ugikigombaga na maundu mau mothe no twambe tukunde tumae tugire nditi tucoke thutha kahinda gatakiri kuraihu ngikona kiuria giaku no uturi haria mwena wa WhatsApp kana na kuria mwena wa Facebook no ke twambe tugire nditi ndukae kunyeganyura mutambo.